okorwo ati ni ciatigira ni cioya magoti maya uria kwagiriire. Commission yogai wa kigina gia thirikari cia county yugite ati gukinya uyu gutire kiama county ciagiriire kuringa otiga kurunga ihumo ithathatu cia ungania wa magoti iria Waweru wa Nyambura aratutariria. Ikiruguria riboti ya uhoti wa kaunti itiganite wa kungania kigina, commission ino yugite ati kaunti cire na uhoti wa kungania makiria ma ciringi bilioni 216 kigina kiiganu kia gukinyia ukuria matura-ini. No uhoro uyu ungikinyanira kaunti cingirumia ihumo ithathatu cia magoti iria ni hamwe na ungania wa magoti maimenyithia, marihi ma motungata ma urigitani, marua ma biashara, ukui wa utonga wa kimerera, marihi ma migunda na ma kuiga ngari. What are we collecting now? 31. That grey bit. And what are counties targeting? 52. No yunganagia bilioni ithathatu tu o mwaka. Ninya turuma ithatu, Nyandarua bilioni 1.5, Naikuru bilioni 10.9, Murang'a bilioni 3.7, Meru bilioni 3.7, Laikipia bilioni 1.3, Kirinyaga bilioni 2.3, Embu bilioni 1.4, nayo Kajiado ino hoti wa kuibaiba gikabu kia magoti mayo na ciringi bilioni 5.4. As a country, we should aspire to entrench financial autonomy in our devolved units and cap the heavy reliance on the exchequer. This will accord the National Treasury space to direct resources to other critical national obligations. No gukinyiria ithabu riri, no nginya o kaunti thurime na kinyi ihumo ciayo cia magoti na yeruhie thogora wa marihi ma migunda, meingi ikirwo ati irihagirwo marihi maria magathikitwo mwaka-ini wa ngirigire. Ningi no nginya kaunti cihuthire utaramu wa mitambo ungania-ini wa magoti na ciruge uthondeki wa riboti cia magoti, no iguru ria mothe no nginya kaunti cihuthire magoti na njira iria yagiriire na cithinge marima ma wanangi, uitangi na ungumania. We have learnt that the first thing a governor does when they come into office is throw out the previous revenue system and put in a new one. And that we have so many types of revenue systems currently working in counties. It is sometimes surprising that you see in certain years, you see a county going down in terms of revenue collection, then you wonder what is happening. The economic activities are going down, up, yet the revenue collection is going down. Iguru ria mendekithia maya, o kaunti iritwo ati no nginya igathike mitaratara yayo ya kuibaibia kigina kia magoti. Kwa muhiano, kaunti ya Laikipia itugiritio ni undu wa riciria ria guthondeka bodi ya ungania wa magoti iria yatigirire ati magoti ma kaunti ino mwaka muthiru makirire mukururo wa ciringi milioni 700. No tondu kumwe magoti maya marabatara kuongerera thogora uria Akenya mamenyerete, thirikari cia kaunti cirataro citurane thabari no na muingi na citigirire ni uramenyithio o ikinya ria mubango mugima wa ungania wa magoti. Girifotera Inoro TV, Jitagwo Waweru wa Nyambura. Ona the ngima igikinyanagiria mothe wa gukungwira arutani kuma icigo iria ihatiketwo ni ng'aragu matire marona wa gukenerera kurumirira maruru ma ng'aragu maria matumite mage wira mugutire arutwo irathini. Maya marahanika riri honge itiganite irakaira thirikari icokererie mutaratara wa kuhe arutwo irio mari thukuru riri atongoria adini makaire etikia gucoka makumbe-ini mao na kuhatura aria Julius Kareithi wa munene no ratariria. Ng'aragu iria thiite na mbere na kwatika bururi irageria kwitirwo na njira o ciothe kuona ikirie kuhutia totunda cia nyamu indi nginyagia andu kaunti-ini imwe ta Meru na kumwe arutwo ni maremetwo guthie cukuru.
Wandiki munene wa ruhonge rwa urumwe wa arutani kaunti-ini ya Meru arauga arutani matiri na wa gukungwira muthui wa gukungwira arutani thiini wa thi kuona irathi irio theri na matiri na wa guthomithia arutwo maremetwo gwikinya kuo kurumira hatika ya ng'aragu. Wazazi wako na shida nyingi sana, hawana chakula nyumbani, watoto wao wanatoka nyumbani kwenda shule, na ripoti ambayo tunapata kwa walimu wetu ni kwamba watoto wengi sana hawaingii shuleni. Marori ya thirikari icokererie mutaratara wa kuhe arutwo irio riria atongoria a ndini kaunti-ini ya Garissa moritie etikie na Kenya othe metikire kunyitanira niguo kuhatura aria magomeirwo ni ng'aragu. Na mwalimu akiuliza watoto hao wengine wako wapi, watoto wanasema wako na nyumbani, wameshindwa kuingia shuleni kwa sababu ya njaa. Tumekuwa na ukame mbaya paka Northern Kenya, NFD ile area ilikuwa inaitwa paka Turkana huko Marsabit Moyale, hizo area yote kuna ukame mbaya. Atongoria ya ndini maroria thirikari yongerereirio iria iranyagiria icigo itiganite kuona itireigana kung'ethanira na king'uki kiria kigwite bururi-ini na mururumo munene. Inaonekana Wakenya wanasema wapi donors wa nje wapi, lakini Wakenya wa kawaida hakuna kitu wanachangia. Tungetaka tutoe chakula, tungetaka tutoe pesa, tungetaka tutoe maji. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ikaweze kutuangalia kwa jicho la huruma, ikaweze kututumia chakula ili kukaweze kuwa na chakula cha watu pamoja na cha mifugo. Hidi riu nake gavana wa Garissa Nathif Jama ni arekereirie mutaratara wa kaunti yo kura na ng'aragu mubango-ini wa kwarira tabarira ithatu cia bata cia kuhanda nyeki maturi-ini ma Lagdera, Fati na Ijara ro hamwe na kwenja ndemu kundu gutiganite kunina nyota. The projects will largely be undertaken on the basis of harvested rain water, while also underground borehole waters may be resorted to where this is deemed economically possible. Governor aritie akihingura bunge ya gatatu ya kaunti yo. Girifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa munene. Reka tuikare o hau ciĩgiĩ ng'aragu na munini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũteithia a Kenya arĩa mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ. Gachagua arĩtie arĩ mathĩra hĩndĩ ya kũneana wabici ya CDF ya mathĩra kũrĩ mũmbunge mwerũ Eric Wamwobi. Martin Munene na ũhoro makĩria. Wabici-inĩ ya mũmbunge wa mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, munini wa President Rigathi Gachagua akinengerana wabici ĩyo kũrĩ mũmbunge mwerũ. Munini wa President agĩtarĩria marĩa marĩkanĩire na mũmbunge ũyũ. Na nĩ twacira mũno nake na nĩ ndamwĩra harĩa tũrakinyĩtie mawĩra ma gwaka macukuru, gwaka maobici ma cibũ, gwaka police post, nĩ ndamwĩra harĩa tũrakinyĩtie ũhoro wa bursary, nĩ ndamwĩra ndeto iria ciothe tũrabangĩte mĩaka ĩngĩ itano tondu ngĩciria ndecirĩtie gũthiĩ mĩaka 10. My first responsibility is to finish the unfinished projects that were initiated by the former member of parliament, and I have taken up that responsibly to immediately allocate funds to those ongoing projects, CDF projects, so that those projects are completed. Egia uguo Rigathi oritie mũmbunge ũcio wa mathĩra Eric Wamwobi gũkinyĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wodi-inĩ ciothe cia gĩcigo kĩu. Andũ a mathĩra mamenye mena mũjumbe wao tagwo Eric Wamwobi na nowe mũjumbe wakwa. Ona no ndakĩmwĩra ndakwama handũ no ndĩkĩmũcakĩra akĩndeithĩrĩrie tondũ no ndakĩmũthurire. Together with the people of Mathira and church leaders and all the leaders of Mathira, I believe we are going to do what people of Mathira needs to be done. Kĩrĩ ũguo Rigathi augĩte atĩ thirikari nĩ ĩragathĩka mĩtaratara ya gũteithia arĩa mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu, akiuga mũthĩ wa kana ena mũcemanio wa kwarĩrĩria ng'aragu na arũgamĩrĩri kuma mabũrũri ma nanja. Athũngũ na andũ arĩa angĩ arĩa matũteithagĩrĩria na magavana na andũ a thirikari nene o tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ng'aragu ĩrĩa ĩkuo na ũrĩa tũgwĩka tũhakikisha atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka nĩ ahurũka nĩ ũndũ wa kwaga irio cia kũrĩa kana gũtuĩka kwĩ mũndũ ararĩra
kwina mibango mingi muno irathi na mbere na thutha wa thiku cigana na uteithio ni ukwanjia guka. Augite ni megukinyia uteithio nginya kaunti iria igumirwo ni ng'aragu na itagumagirwo riria ringi ta matura mamwe ma Nyeri, Murang'a, Kiambu na Tharaka Nithi. Ni njui kaingi gukoragwo giteithio andu ara kuria gwitagwo Asal kuria Mandera, Wajia, Garissa, Turkana, West Pokot, Samburu. No rita riri no tukwenda kuga ati kuri na kundu gutakoretwo gwiguteithio no na kukwenda riwa inene muno na kwina thina munene muno. Handu-ini ha Inoro TV de Mathira kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Thegio Martin Munene ni riboti yo tobe tuhumuke. Tuikirie na tugicokereria mugeni witu ni arikitie gukinya no tuko tukianiria nake ni drona SMS ya nyingi muno ne cianjitie kuingira 224 niyo namba itu ya SMS araniria na ithio ona kuria nenda-ini. Mike Njenga Wangechi wa Muriuki kundu guothe Facebook, Instagram, Twitter. No Wangechi wa Muriuki tinginya TikTok niguo karo arauga nituracoka thutha wa kahinda gatari kunene. Asante sana tuikirie na tugicokereria turakungwira mwarimu Anjona wa thukuru wa aria matari uhoti wa kuona Thika. Ore mwe wale marenda kugura brot mwaka uyu wena shiringi 629 no uigithie thini wa Havana Estate na Kuru Phase 5 SMS brot kore 20321 kana hore 0725 00022. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Njenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane na ukaribu wetu. Tuinuane, tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
zayo ngoro ine zayo ici ciothe nĩ title deed cia Joska cia matu na cia Juja namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care nĩ gũtinangia. Top Care turakurehera mugunda wa Joska ndarika 10 kuma Kangundo Road turakwenderia 595,000 only na kuo Juja turendia 695 matu twejete bohol turakwenderia 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti goko ukaheo mete ya matuda tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tugakunyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩrĩ na itanya rĩa kwenja demu 20 na thiranga 20 nĩguo kũnyotora mũingĩ wa Nyeri na kũgacĩrithia ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ na gũtiga kwĩhoka mbura. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akĩarĩria bunge ya Nyeri rĩa mbere kuma athurwo ta gavana wa Nyeri agĩtungata itĩna rĩa kerĩ. Gatiba nĩ hete magavana mweke wa kwarĩria gĩikaro kĩa bunge cia kaunti rita rĩmwe mwaka otoria president wa bũrũri arageria gĩikaro kĩa bunge nene. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ agĩte na mweke wa gũtarĩria bunge ya Nyeri mamwe ma maũndũ marĩa ekũhingia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 ĩrĩa egũtungatĩra mũingĩ wa Nyeri. Nyeri nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu igĩakĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni na gavana Kahiga augĩte kĩhonia kĩa ng'aragu Nyeri nĩ gũtega maĩ. To ensure that the county is food secure, I have committed to mechanized agriculture by completion of 20 large-scale dams, support smallholder agricultural drip irrigation, and work with the private sector to enhance commercial agricultural production on at least 100,000 hectares. We will provide and distribute certified seeds to farmers for high production. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ Nyeri ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu na nĩyo kaunti ĩrĩa ĩrĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno na mĩtitũ bũrũri-inĩ. I have committed to rehabilitate 30 dams and 100 water plants to increase water supply for irrigation, power generation, and increase acreage and irrigation to 20,000 hectares from the current 5,000 hectares. This will benefit over 80,000 families through irrigation to increase food production to feed the people in the county. Ũhoro wa wonjoria nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ gavana Kahiga ekĩrĩire akiuga thirikari yake nĩ kuha onjoria kaunti-inĩ ya Nyeri na nginya kuma nja ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra wonjoria njeki na kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra. Wonjoria nĩ wakunderire na gĩkĩro kĩnene kumana na COVID-19 na honge-inĩ imwe ndũrĩ wahota kwĩyũkĩrĩria na gũcoka harĩa warĩ mbere ĩyo. The high calling obliges us to remember the promises we made to Mama Mboga, border riders, and other drivers of the economy. The clarion call of Mama Mboga movement has occasioned the election of most of us into this house, I included. Nĩorĩtie ma-MCA marutithanie wĩra nake gũtungatĩra mũingĩ wa Nyeri kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ akiuga nĩ kuongerera mathibitarĩ makĩria nĩguo mũingĩ ũtige gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Operationalizing Narumoro Hospital is going to be our major priority. We plan to set up another level 4 hospital in Kiawara to serve Kieni West and a specialized eye hospital in Teto constituency. Ahota gũkorwo na kĩbarũa kĩhũthũ itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia tondũ harĩ ma-MCA 30, 25 mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA arĩkĩo kĩama kĩrĩa gavana athurĩtwo nakĩo. To this assembly to align our county priorities with our party manifesto to build our economy using the bottom-up model that we already started experimenting in my last administration. Kahiga atuĩkire gavana thutha wa gĩkuũ ũrĩa wathurĩtwo ta gavana wa Home Gakuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muriuki wa Mũcoki. Wĩra wa mũrutani nĩ gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa marutagwo na wĩrutĩri na kũũmĩrĩria kũnene. Amu rũgendo rwa gũthomithia mũrutwo nginya akerũgamia ti rũhũthũ.
Mothe wa gukungwira arutani tugukungwira Anne Njuguna murutani wa thukuru wa secondary wa aria matakoragwo no hoti wa kuona thika akiuga ota arutani aria angi gikeno giake ni kuona murutwo ugereire moko-ini make akirugamirira Mase Wandia wa Mureithi ni aratariria. Thukuru-ini wa secondary wa aria mari na mathina ma kuona thika turacemania na Anne Njuguna murutani wa ithomo ria urugi utheru na motaro guku ari na kirathi kia aruto ma form 2 na form 3. Good morning class. Good morning. How are you? Mathomo ma umuthi ni ucenjio wa miri kuri airitu na anake riria marakura. Ni kiria kingenagia muno guku ni gutuika ati ndirathomithia ciana blind na ni aiki muno manatuika kindu in society. Mathia university ni mathia colleges ni meteithagia ona ngoro ni talent ciao ya gotariwa ya music for example ni meteithagia reke ngwire. Anne ogete mugaru na arutani aria mathomithagia ciana iria irona mathomo mamwe ta magutariria ni makorago no tiganu amuno nginya murutani eingirie iratu-ini cia muruto. Akinya ni physical changes like no joy kaundu kamwe ta menstrual riu kona riu I did go explain horo wa menstrual na hygiene tondu riu tuthomithagia ciana ci mixed riu ni agia ginaga shyness ka muthemba no riu hari kwa mwarimu athie na mbere na ku ma encourage make atia matuike open na riu no na kiu no yo part ya gikeno kiria tukorwo nakio tondu eventually wa mu encourage watuika murata wa in fact watuika murata wa ciana ici ni mahota kulan ni mahota guthoma wegega. Aruto magitariria makinya maria makinyukithitio ni arutani ao mugite kuriyo arutani makoragwo ithenya-ini ria murutani na muciari. Biology maundu ma practical mara mwaretero gilis mubutie frog indo teisio ni wia tondu drona ni ndu urabutia riu iyo ndikoro drona ni njega tondu nyende kuthomera medicine even if no nyumuno ngumithomera na kungikorwo na ondonge murito ni tuseme physics kana chemistry ithu tutithomaga yes nona subject teisio kuringana ni njui non bote no tondu ni cia kutumira meitho ndungibota. Alimu guku makorago mega kwaja riu tacio a counseling riu wamera mathina maku ndeguthia akiraga andu angi ekwaria tu nawe igakorwo i secret ndekwira mundu. Kuona ni wira urabatara kumiriria na wetereri munini wa murutani munene thukuru-ini uyu Simon Kamau ogete gatagati-ini ka aruto 400 aria mari thukuru-ini uyu 300 matire na uboti wa kuona ona banini na aya kaingi mateithagiririo ni arutani. Irio rona mundu aratwarithia ngari ukona rubani aratwarithia ndege ukona engineer araka nyumba architect aka design nyumba mwarimu a designite andu aciothe mahitukire moko-ini make. Arutani aya moritie arutani thi yothe kuthie na mbere na kwirutira wira-ini wao amune kumana na wirutiri uyu ngoro ciao ciinukaga ciiganire. Uri muthi wa gukungwira arutani thi yothe maya no mamwe ma mawira maria arutani marutaga kuma ngoro-ini ciao makiuga gikeno kiao ni kuona matunda ma wira wao kugerera aruto aya. Ngiribotera Inoro TV de thukuru-ini wa secondary wa aruto aria makoragwo na mathina ma maitho Thika kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Mase Wandia wa Mureithi. Na tugicokereria riboti ya ruo rwa kwiyuraga na kironda kiria family ya mundu wirutite muoyo itigagirwo. Uri umwe waria marenda kugura brot mwaka uyu wena ciringi 629 no uigithie thini wa Havana Estate na Kuru Phase 5 SMS brot kuri 20321 kana uhure 0725 00022. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal.
Njitagwo Paul Waiganjo. Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo. Kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ukihura biashara to nginya uhuthire mbeca farifari. Mifango ya trade finance ta LPO financing, letters of credit, guarantees na bid bonds no ikuhotithie gutheremia We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Eneo igwatire title deed yaku na thiko 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwetera brot cia 8th acre project ni yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 limita igana rimwe kuma farafaraini ya Ebugo thiekiretire utana kinya Kaewa Shopping Center. Kuina motungata ma muigita Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kurina mai thitima cia site na oho obrot ni jirigire wega na shina beacons. Thogora cash price na shiringi 130 urihe na installments ya mieri 6. Thogora uyu ukuruhanitie nginya fees na site visits ni free o muthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, Savo you trust. Pepsodent ni moyati thingi ma umuheri ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Nikio riri uramuhe Pepsodent to magego make turagitira. Oho ni uramuteithiriria gukura mwana mumiriru na wina magego mena ugima mwega na maritumaga asmile tiothe na akahota kuhingia matanya make ma muturire. Usmile kwivata. Yongito Maria atuike mundu wa kuiguithika ati mamu wa wari mwega. Hihi ni uramenya riu kungithia atia? Ndaguthaitha we ogerie kunyita. Ambe oreke. Niki? Shiristi. Icio nicio ndeteirwo akakuja twariririe. Niki we utaranyitithania. Pesa ciaku irandeithia naki? Ni ndirokira hau riu. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Ta imagine wena shiringi 99 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99 cash offer. Ofeno ni yathi kumugwanja tu uguo wihike. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithwe. Uria wari muhuraniri wa giturwa kia ugavana kaunti ya Kirinyaga Wangechi erete igoti nene ria Kirugwe ati ndeka guthii na mbere na cira uria arahandite agitetia guthurwo kwa Anne Waiguru ta gavana. Mbere ya musirithania Richard Mwongo Ngechi kugerera wakiri wake Brian Kayemba itua kweheria cira ucio na akahoya thiko 7 cia gucabithia riendekithia riake ngatheti-ini ya thirikari na kuheana gitumi gia kweheria cira ucio. We have informed the court that making an application to withdraw the petition in accordance with the instructions given to us by our client, the Honorable Purity Ngechi. So within Rule 21 of the election rules, once a petition is filed, it cannot be withdrawn without leave of the court. So you first seek to get leave of the court before you are allowed to withdraw a petition. So the court has given us 7 days
to file the application and serve upon the respondents. Then the respondents will respond to the application and we come back to court so that we can take directions on the hearing of the application. So ultimately, after the hearing of the application, the court will make a decision whether to allow the application for withdrawal of the petition or not. If the court allows that, then we shall withdraw the petition. If the court does not allow, then it means that we shall proceed to the petition to the full hearing. Na twakiuga ni wega uguo tondu kungikika uguo andu akibere na wira uria munene muno thirikari yo inaguo itagukorwo distracted na cira koguo ni makiheo watho ugaga maheo thiku mugwanja nigetha mafaira application ya ku withdraw na nigetha ru horo ucio ugithire. Tugithie na mbere ndundu ya mwanya ya gwetha kihonia kia ciiko cia kwiruta muoyo yendekithitie ati kiumia gia keri kia mweri wa 10 gikorwo kiri kia mwanya gutemeria kana gukorwo gigi murimo na mirimo ya meciria. Ataramu maugite mendekithia maya ni meguteithiriria kunyihia ciiko iria ciriho na kuhurana na muthutukanio kagerio family cia andu aria ameruta muoyo. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Ni miaka iri Macharia o athiaga thabarĩ ndaya ya meciria akigeria gutaukwo gitumi kiria giatumire mamu wao etigithukanie nake ete na erute muoyo. Ni ari single mother na ni atuteithĩtie muno, yani akahinyanĩria tugathoma akahura ciĩbarua tugakora tukaiga ndwari yani ni mundu umwe wari itemi-inĩ ritũ rĩa mũtũrĩre inene. Ruo rutari muthia kegiriko na ciuria itari yanja igituika gicunje kia muturire wa Macharia metainwo nake aria oi na nginya angi atoi. Macharia augite thabarĩ ya kuhonia irema cia ngoro ingiri ndito na ndaya makiria. Ni uritu muna ni kiundu githiraga ni guikara ringi ukaigua nginya ukarota ukaigua nduri na thayo niremirwo nginya ringi ni kuruta wira na rege uhoro ria urahira kiratumire mundu ungi akue ugakorwo ti uhoro muhuthuri kana ti uhoro wa mari mundu andu acio a family aya aria matigwo ri nao makagirika muno. Grace Wangui uria ni mutarani na murigitani ugite kiria kiatagiriria aria makwirwo ni andu ao na njira ya kwiruta muoyo ni merirwo na gwicokera mundu ageciria hari undu angiekire kuhonokia mundu ciugo augire atafatie kuga kana hihi ni akuire ngoro tene kugarura mundu uyu meciria makwiruta muoyo kana gukorwo ni amutiganirie hindi ria atafatie kumutiganiria. Rwahoneri ni kuringana na andu aria muraikarania nao tondu riu ni ukuona mundu arokaga kuumiriria agakwira mundu aikaraga mundu ekaga undu ucio gathira. Mutungatiri David Thagana augite mutino uria wonekaga ni hindi iria muingi wambia kunyururia kumena ona gukirira aria makwirwo ithenyera. Riu ni itemi ritu wira witu ni guthikiriria andu na kumahoera na kumahe mwihoko na andu aria angi nao magikoragwo maginya mandikitwo ni matura-ini ni thirikari ahoro wa cancer unity niturabatara andu mundu angiuka twariwe councilor community kana andu aria maikaraga hamwe na andu aya tutikoragwo twina wendo uria wagiriire aya macemanitie na gikuo kiu gia kwiita ni andu makoragwo ingi muno. Wangui ni aratariria matacukia maria mundu angioya niguo kuhonia ruo rwa gukuirwo hamwe namo ari kwiitikira kuhoya uteithio wa mataro kugia na wetereri wa ruo ruru guthira atekuruhika kwaga gwithikira na oho kugeria gutwarithia na mbere muturire wake o uri urathiaga na mbere. Ni undu ukorwo wi muritu muno tondu na ni undu bindaga wete mundu ta bishop akuhoere nigetha maundu ta macio makorwo magithira. Mundu angikorwo akwireirwo na mundu wao ni undu wa kwiruta muoyo iria ciothe cia hau ucio ni undu ifatie gukorwo igicugurica naguo tondu riri murimu ucio ukorwo uri kugu na ukorwo wina andu angi ku na community gitwika andu othe ni aro kuona ikuo nyingi cia kwiyuraga ithegeagwo ni mirimu ya meciria andu ni marorio meyaragie hindi ria maigua mari na utundiru wa meciria. Oria akenya aingi marwarite meciria kana makorwo na mwihoko no guo bururi uhana na riu no guo tutangikorwo tuli andu productive
na no twende gukorwo tuli andu mena umithio kana wonjoria turonjorithia nigetha tuhote guthondeka nginya economy itu no nginya turore meciria mandu. Riboti iria yarutirwo ni ndundu ya mwanya ya gwetha kĩhonia kĩa mĩrimũ ya meciria na iria yatongoragio ni ndagĩtarĩ Frank Njenga hamwe na maria yendekithĩtie ni thirikari kwamũra kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa 10 oro mwaka kĩrĩ gĩa kũrongoreria mĩrimũ ya meciria. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwĩruta muoyo ti muthia akinyagia mathĩna maria aragerera ĩndĩ kĩrĩa akinyagia muthia nĩ mĩeke ya kuma mathĩna-inĩ macio na oho tiruo eninagira ĩndĩ nĩ gũtambia ruo rũrũ kũrĩ andũ angĩ makĩria arĩa metainwo nake. Ngĩribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na tugicokereria thiini wa Ndurumeni turanyita ũgeni mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA igũrũ rĩa ũrũgamĩrĩri wa macani. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wena ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5 SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ukwina andũ aingĩ mũno. Shirista angĩkorwo mwena ũrĩkũ? Kayare naku, Ngai wakwa. Ngoyoka gutiri mundu ukumenya. Mahira, ndirehoka we sawa. Niki we ndume. We umaja na ihenya, niki ureka theinie. Yeri udira kuiga Prita. Ugitia hanini kugiria. Karani na Mahira manyitithanio. Nyo nigegeria, ndingega kuhera na ni ukwirira. The great oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Mũgeni witũ nĩ chairman wa KTDA hwainĩ ũmũthĩ nĩ mũthuri David Shaw. Karibu sana. Karibu. Yona rũhonge rwa ũramati wa macani KTDA icenjio nĩguo gũtiga kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Makĩaria mũcemanio-inĩ wa hamwe mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga marauga ona thengia wa KTDA gũkorwo ĩkĩrenga arĩmi gĩcunjĩ kĩa ũrũgamĩrĩri wa ithei cia macani, mbeca ici itikoretwo ikĩrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũigue ũrĩa marauga. Mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya kũrũnga maũndũ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ thirikari, arũgamĩrĩri a matinga marĩa marĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ magomanĩte mwena wa Sagana. Muoroto mũnene wa gĩikaro gĩkĩ arĩ kwarĩrĩria ngirimiti ĩrĩa ithĩi cia macani ĩkoragwo nayo na KTDA ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri makiuga ihinda nĩ ikinyu ĩkwo mogarũrũku kuona nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũrĩmi. Nigetha agreement ĩrĩa tũgũsaina hamwe na KTDMS ikorwo ina sections kana ĩrĩ na maũndũ marĩa metĩkĩranĩte nĩ mũrĩmi. Ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ nĩ atĩ agreement ĩrĩa ĩrĩho ti njega na ĩkoragwo ĩrĩ na paragraphs ikoragwo ihinyĩrĩirie mũrĩmi mũnini wa cai. Thutha wa macani kwendio, mbeca ici ciamũkagĩrwo nĩ KTDA na ikarenga gĩcunjĩ gĩacio kĩrĩa kĩbatiĩ kũhũthĩka ũrũgamĩrĩri-inĩ wa matinga no itirutithagio wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Mũrĩmi ararĩhio percentage kana gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ 100 kĩa mbeca iria twĩtaga cia management fees. Na mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo nĩcio ciraruta wĩra wa management service, management agent agĩrĩirwo ahũthĩre mbeca icio athiĩ rute mawĩra make mothe nginya kũrĩha andũ ake a wĩra na maũndũ mangĩ. No ũkoraga ararĩhia ici agacoka akarũmĩrĩria itinga mbeca ingĩ akamwĩra rĩu rĩ manager gũkũ nawe mũrĩhe. Marauga marenda ngirimiti ĩno ĩgarũrwo nĩguo macani mendio mbeca igoka ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ arĩmi makiuga o tiga ũrĩa merwo matimenyaga nĩ mbeca cigana biũ macani mao makoragwo magũrĩtwo. Twendia tukanengera mũrĩmi mbeca ake tutigacoka gũtuĩka nĩ ithuĩ tũrikaga mbia bengi-inĩ citũ tondũ kũu nĩkuo ungumania ũkaga.
ucio niguo muno mugambo wa murimi kuma ria twogire tugucenjia maundu maya twina mwaka mugima tukoragwo na push and pull. Macani maitu marihwo maria wa county to area in factory ile ko control ni KTDMS ile tu director tugira control account yo tutigata kumenya gikirikuo kandi gikirokire mweri uyu manyitire ati kuringana na watho wa kambuni ta arugamiriri ithi ni mari na uigiririki wa kurugamirira mihango yothe no tigwo gukoretwo gugikika. Wonete thini wa agreement ino mahinya mamwe ma directors ma gutongoria factories ni moetwo ni KTDMS. Hamwe nao ni mehitite kwaga kuhuruka o ginya mashira megi urugamiriri wa macani maria mahanditwo magoti-ini mathire kuona ni makoretwo mari muhinga munene hari gucokeria murimi hinya wa kurugamirira macani make kuma o kugetha ginyagia thoko-ini. Ngiribotera Inooro TV rituthekwa ni Wangui wa Mwangi. Na rivotio ya Wangui wa Mwangi nio ndenda twanjiririe na ho-ini wa umuthi KTDMS arimi makauga mbeca iria makoretwo makiruta na mbeca iria makoretwo makirutithio matirona ikirutithio wira uria kwagiriire ndio maoni mariko thiini wa horo uyu. Thank you Njenga yetikiria nyambe ngeithie maitu ngeithie family yakwa Caroline na wairi mwiretu wakwa na Wangui na Icoho na my brothers na andu aria othe marathikiriria kuria gitura ria Gitwe ona arimi othe haria makiri no wa bururi-ini tukiuma hau tuge uhoro wa urimi twambe tucokie ngatho ati urimi wa macani no guo kindu kira ikoretwo gikirugamirira ino wa bururi wa Kenya. Director Shuhura Maroiga ni uhoro tukoretwo tukifuata uhoro wa reforms na reform ya na maundu maingi yari namo maundu maria mariho mambere ni kurora matinga ni mahota okorwo ni directors mahota gukorwo makifuata uria mbeca cia factory irathi uhoro wa cost of production uhoro wa urugamiriri wa aruti a wira na accountability. Nguciria the nyamure koretwo ku management agreement ikoneka tari njega kana tena mitaratara mega ya uhoro wa ku account ciiko ciria twina cio ciothe kana ni kuruta aruti wa wira kana ni aruti a wira kana ni uhoro wa kugura indo uhoro wa menderia indo mothe nimo marakorwo magikati na ngucia director uguo mareka no mothe ni matindaniri na hota gutotuma na program ya tumana na president tumana nyamege muthenya wa muthi ni tura support no guo ni ari na thina wa act ira tore nayo ni ari na recommendation wa bele ku reduce ya kuma 2.5% to 1.5% ere njira mo ya kuhuthia mbeca iria yenge iratigirwo murimi juke tura support directors na tuguthi na mbele guikara thi kira turarwa tanakyo toto nyamu ino ni tripartite kwina horo wa factory directors na maroka ko negotiate na KTDA na kwina T-board aria ari regulator koguo twikarira njungwa na ni makoretwo kuthi kuigiri ona mwena uria West of Rift magako ku Friday mwena uria wa kwao maundu ucio ni tukuona kihonia no kiendaga kina gina thina muno ringi no korwo aruti a wira ingi matire accountable ringi wa muri andu agakwira ringi ni KTDMS is not entirely true. Kwina maundu mekubatarari gukorwo na ibuku kana kindu iko guide directors na MS kumenya ni kirabatara ku account for na njira yao agikorwo director mekota gukome in control ya mbeca iria kate iria ima kuri arimi nginya mahuthirine ya mbeca tugie na accountability nigetha tutige tugiciraniria uru koguo ni tuguthi na mbere ndina mweko ni tukona na agreement kindu ngienda kugweta hana ndira directors mamenye kira kina bata ni gutigirira mbeca iria cioneka cia murimi itiokeirerwo factory-ini ona kore directors kututigirira mbeca icio ni ciatikinyirira ki koguo balance ira tora batara bwana Njenga ni ati mbeca iria hena accountability ya mbeca ciothe kuma miena yothe na no ingienda nginya arimi murio ciuria uhoro wa management agreement nigetha maheane guideline wega public participation kuga murimi urio maoni make thina wa agreement ile kati nigetha na kore directors no magie na control todo na no nginya magie na control nigetha mbeca cia coka batiko igene citu mbeca ni cia arimi na ni ho turabatara balance between thina wa management agreement hiyo wo ndigociana thina na ni haria jikarite ndira support ku review nyamu ya management agreement no hena bata muno tutigire ati murimi mbeca cirabatara kumukinyana cia mukinyirira muri ku mbeca cia murimi ikinye thiini wa muhuko wa itikore kwa MS na itikore thini wa factory directors ku
koguo tutigire maundu mothe we are accountable iyo agreement yo no irabatarika na nikio turabatara tugie na utheri ucio na directors magirwo maundu maria mabatara maria marabatarika through budget no kone procurement to indo igigura gorege matakumenya kurathi na mbere accountability cio marenda twario odawe ginya mundu gwitwo mheshimiwa Jiji Kagombe magikaingira gutwika ma directors ginya wigoka kugia na reforms ici ciothe ginya mwikaingira gutwika ugatwika ginya chairman niki kirare kiria kingi turonire bara aria mari kuo mokete magatwika ginya ni manja kuruta orders kamote handite inyue mweta ucukani uria wiho gwa kahinda-ini gaka KTDA kuri muri 23 ni Jumatatu ni twakirire rucini na tugikora KTDA negeire na ageni na ni tukona ageni maita maingi na ageni aria mari go magitwika ti ageni ya kawaida tutakorire bodi iria ngoro na matare makinya ku mokire na makihanda ite makenjia kwihura mbica magituma mitandao-ini kuga ati ni watongoria na ni megukiambia kuya ucukani mathi na mbere gwiciria uhoro ucio tondu na arutia wira na directors aria angi wamatekire as a surprise tondu twiciritie uhoro wao na watwarekirie wao no magitwika tugitumenya ti ageni aria kawaida na ni twabatarire kuoya makinya ni twatokire kumenya ageni acio mari ageni aria marite indo cia muingi na matiokete na kihoto tondu mundu angeigatwo na kihoto na ndagire gwituika wa gucoka ukurikana arimi makoretwo na kirero kinene na ngero mitandao mukuona thini wa mbeca kwaga atongoria marari kuo mari turamethuraga na nyamu cietagwo proxy oithurano cia thi no marethura koguo na gutire mundu mwero na ngendirwo ni muingi ngindanaruga maithurano atitare mu ta maita mana na thini wa maita macio mothe ni ndacindaga mundu othe oka namba igire akoragwo acindite no ru maratathi maria macomoragwo kuria ni director acio na ngwiciria ni maragirira mururumo konge mareciria ati tondu ni kwagea thirikari njeru iguka irehe mundu wothe kuria kuma nikio mokite na itumi itariho makiuga mena kutonda no hatie no ndu uthari mari naguo na twarikia kumenya uguo ni twetike tukiuga tuwe makinya na niona diari thini wa bururi wa Ngeretha kuria ndathiete gwetha biashara ya macani na gukinyiriria thoko ya tukire nacio koguo ni twatikire makinya na tukiuga meherio ngwa gucokeria mheshimiwa Kagombe tondu indagu ya kinya no ndahurire thimu na aria angi mari hakuhi na ne marurire bara njega no ko tutiaruire ya mwiri yale ya meciria na tugitigirira ni makiuma ndoni ta mikojo matigire kuwe mwana ndakiugire gewe na makinengerwo iria magiukite nayo na kwa kahinda kau ritaini riu ni kwa na thina tondu na kula factories na wana aria mari board factory directors na one matwikite koguo ni undu wa mabangite it was well choreographed na kwi mundu wa mahene ti handu ati hihi no mahote kuaiti ndiure thiro rika mari naguo na njuge na tukiuga na tukoigana twakomithia giko kiu kiao ya kuingira wabici na githuri ithu turi andu twendete thayo arimi na arimi ni marakarite ni undu wa uhoro ucio na maraiga gutigacokerwo uhoro ucio niki giki marenda magioka maigoka nginya kuingira tondu chairman mundu urioka ahituke nginya the security okaingire nginya board boardroom na ikarethi na atwike ni agwita nginya mucemanio hakuhi press conference yaku gari ni omekuori niki giki marenda mukiaria nao makiaria na inyu maruga niki marenda kera mendete na indo cia muingi to maturite menyitire ni kumenya amwe makoretwo ku miaka 26 miaka 30 koguo mona gatari okwao na mona gatari okwao njuge ni kware na security breach tondu moka amwe moigire ati moka mucemanio na ringi amwe mari na card fake amwe ni arutitwo wira aria mari ko twabutite mawira koguo moka meciragio no ringi no andu a kawaida na ni turateki makinya go collect mathina ma wonekire na gutikoneka undu tocio ringi ni ngwenda kwacua arimi itu gutigocoka kuoneka uguo ringi andu aya ni aria mendete kuria turia nime na nio maingatirwo ni arimi na wekirwo ithurano no kuririkana twagia na the T Act ila twagire thini wa mwaka 2020 kirore mweri 21 Januari 2021 niguo twikire tugwika ithurano na ithurano twekaga ciarĩ cia extra general meetings ria muga no mwitane mucemanio ngĩkorwo mwena andu 10%
na tukimeta directors yothe tukimera muremetwo nĩ wĩra wanyu na mandũ wa mahĩtia marĩa meteirwo gũtirĩ no mwe wacokire twakiuga nĩ twagatongoria koguo mathurire directors yerũ na tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthura na board nginya national board kũrĩa tũgĩkoragwo KTDA tũgĩthurana twagũtia kĩrĩ na mũndũ wa object maũndũ marĩa twagĩthiana namo nĩ matengerire igoti-inĩ na kwĩ macira mena mo igoti-inĩ mena nginya our former company secretary etagwo Manka na nginya nĩ arisignire na agĩthiĩ akĩrũgama magĩthurana na gũkũ gĩthiĩ na akĩgwa arĩmi makĩmũrega koguo nĩ mũndũ mũrege kuma wĩra-inĩ nginya aruti a wĩra no arahenia athuri acio atĩ kwĩna mwĩhoko atĩ no moke marĩ indo cia mũingĩ gũtikũhoteka na maũndũ mekire nĩ criminal maripotetwo thĩinĩ wa borithi na twĩna OB number na makinya nĩ mekuoywo na tuge ona horo wa investigation nĩ tũraigire tũkũ investigate ũndũ ũrĩa wathiĩte na mbere ũndũ ũmwe njeka gĩatũmire andũ one magĩũka nĩ maretigĩra nĩ tondũ nĩ twekire forensic audit na forensic audit ile twekire na twĩna report ĩngĩ ya inspector general inspector area multi agency yekĩtwo nĩ yanete nginya KTDA holding director acio amwe ona makĩracwa gwa andũ arĩa extra arĩa tongu makĩria na maũndũ macio marekana indo cia mũingĩ koguo me under investigation na amwe magĩrĩirwo gũkorwo makĩapia thĩinĩ wa magoti na nĩkĩo marageria kwĩhithania na ũtongoria mwerũ mecirĩtie no mahote gwĩthinĩkĩra kũu magĩtũcambagia nĩ marĩtie mĩario mĩũru makiuga tũtiagĩrĩire no maũndũ maya mothe marekaga maragĩciragia no makũgĩa na impunity na nĩkĩo ũraiguire deputy president akiuga Rigathi Gachagua akiuga gũtingĩtĩkĩria kũhũrana na instability kana kũgĩe mafarakano tondũ nĩ mbara ĩngĩkiuma tũtikwenda mbara tũkwenda stability macani nĩmo mararehe foreign exchange mwaka ũmwe tũragĩa 1.1 billion US dollars gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrarehe mbeca mũthemba ũcio na ĩno nĩyo ĩnyitĩrĩire nginya economy na njĩra nene mũno makĩria nĩkĩo thirikari tũrutaga wĩra hatwe hamwe tutigire nĩ twathiĩ na mbere koguo kĩrĩa ingĩmera na twĩre nginya family ciao ciere na madirector macio mao mamere ũhoro wao nĩ twariganĩirwo nĩo okorwo nĩ mbegwetha ingĩmetha no ti kwa macani actually ona korwo nĩ twetana ithurano mũthĩ director cicio ti eligible kũrũgama nĩ tondũ marutirwo nĩ mũingĩ itĩ-inĩ kuma mũingĩre nĩ atĩa mũrĩmi angiuga mũcenjetie ti reforms iria kuma 2020 nginya gwa kahinda gaka kuma rĩrĩa woire wabici nĩ maũndũ marĩkũ wakorire ũhotete gũkorwo ũgĩthiĩ ũgĩcenjagia gũteithĩrĩria mũrĩmi wa macani tukĩingĩra wabici kwarĩ na a lot of expectation na twarĩ na matarajio maingĩ na ũndũ ũrĩa twarĩ naguo mũno nĩ kũgarũrĩra maũndũ ma mũrĩmi wa mbere twarĩ tũtigĩre sector ĩno nĩ yacoka moko-inĩ ma mũrĩmi tũrarĩ na kĩeha mũno tondũ hingo ĩyo ndĩrakwĩra andũ acio matũrire mĩaka 20 na kĩndũ matũrĩte methurĩte koguo ũndũ wa mbere twarĩ naguo nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩguo ũrĩcagũraga mũndũ ũrĩa woka wabici na tũraigire tũtirĩthuranaga na mabomu macio na proxy bomu cia hũthagĩrwo cia proxy andũ makuire magokĩra magathura macoka magathiĩ macoka mbere magatũtigĩra thĩna koguo tũkiuga rĩu mũndũ arĩrũgama na magũrũ make agatarwo akerehe mũrĩmi arĩa mahurũkire tũreke mahurũke na ithuĩ tũke tũthurwo nĩ andũ arĩa marĩ muoyo tondũ ithuĩ tũrĩikara gũkũ nĩ tũthiĩ na mbere na ũhoro wa kĩrĩa koguo ũndũ wa mbere warĩ kũnyita sector ĩno ĩcoke moko-inĩ ma mũrĩmi ũguo nĩguo gwathire na nĩ ũkuona rĩu ũrĩa marenda gũtũcokia na thutha mathiĩ kũrĩa mageria gũcenjia maũndũ macio na tũcoke na thutha na njĩra ĩrĩa resolution iria marathondekete marageragia gũcokia wa kerĩ twageragia kũrehe new company secretary arĩa marĩ controller nĩgetha factories na directors makahota kũgĩa agenda ciao magathiĩ na mbere no ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno warĩ wa gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ona mbeca na twakinya kũrĩa wabici ũndũ ũrĩa wa mbere twambirie kũ-introduce within the first 2 weeks nĩ nda propose tũkaria gwithania na waziri Peter Munya ũrĩa arutĩte wĩra mwega mũno na tukĩgwithania na thirikari to introduce kĩndũ gĩtagwo reserve price tukiuga no nginya tutigire macani maitũ twagũtie kĩndũ gĩtarĩ value na karamu kau ũnyitĩte ndũngĩthiĩ supermarket ũheo ũngĩaga ciringi 10 ndũngĩkona nĩ tukiuga macani maitũ mena value na ikĩo twekĩrire $2.43 nĩcio mbeca iria ciarĩ tũngĩthĩkĩra kuma kilo ya macani na kumagia hau mbeca cia mũrĩmi kĩamba kwambata nĩ ũndũ wĩkĩha tondũ andũ arũgũrũ macani mao na mararĩ thĩ mũno bonathi marĩa ciringi 5 bonathi ĩno mararĩhirwo mararĩha kuma ciringi 28 koguo kwana mũndũ ũcio mbeca ciake rĩngĩrĩgĩre maita mana gũkũ gwitũ no marongereirwo bonathi nĩ mbeca nĩ irongererekire ona ũkorwo ciongereire ciringi 10 12 ikoima kũrĩa ciaguma kĩbao igoka 35 36
ona mare mbere mona nginya ciringi 41 utekuriga no tuongerie mbeca cia mweri kuma ciringi 15 nginya ciringi 21 mwena o tukire koguo kindu kia mbere ni gutigira murimi ona mbeca wake tugicoka tukiuma tukiuga bicio kaikaneano kwa kahinda karia kagirire ungiuria rimi no moria nginya umuthi mweri 5 to muthi kwa mweri 5 gutire murimi utegwetagirira bicia kicingire thina wa iria marahingire mwisho biko 5 thiru uone turarora kindu gitagwo efficiency tugatigirira murimi maundu make ni marorwo na njera kiria undu ungi ni ku mainstream ourselves gutigirira ni twetia ni twarireria rimi thina wa thirikari na ni kuona nginya thirikari yo yathire neno iho ona president William Ruto neigete thaka ohoro neigete ohoro wa arimi mbere muno urimi ohoro wa urimi tari muthe tuma nake kuri ohoro wa tutoma macani marathi meguthia Ghana and African Continental Free Trade Area uria turoiga ati kwina thoko nyingi cia andu aria mangibatara kunywa macani maitu thina wa Africa no kukoretwo na a lot of tariffs ni kuga tariffs ni ohoro wa kirwo magoti maiguru wingi citagwo non tariff wakora mandu marekera itumi tangira na gitumi kira kiragiria macani maingire kana makinya poti matirare kwa mahituke cio twitaga non tariff barriers na ikio tukwaragia nginya hera tukwaragia na his excellency twamura tutaithiri horo wa bilateral relations turugirwo horo wa macani tamana twendagia Turkey maretia 145% tariff that is very high ugirwo South Africa maratwetia 80% iyo iri iguru muno gicunje kia 40 hari igana tax na no Africano bũrũri tukirikira matikira macani mahandite warora okorwo ni Iran kwina thina ukoretwo ku uhoro wa tariff icio ko maundu ma mothe mo turageria ku negotiate tondu macani maitu ni ukumenya thina wa kilo 95% ka gicunje kia tunyua kilo 5 thina wa igana ko macani maitu ya international in nature macani maitu maguragwo na nja na ikio turarora nginya wetha value addition tugie na macini cia gupaka macani maitu magathia me packed no tote kwigia nginya value ya maita matatu ni tugite no horo wa macani ni turageria thoko nene muno ya macani metago orthodox macani ma orthodox manyuagwo ni mabũrũri muno wa Russia Iran na Europe macani macio no magete demand muno na murameta unorthodox niki metago orthodox ni macani memethena maita maingi maingi marengagwo wetagwo CTC ni kurenga marenga magacoka makavamento makacino makaira maya mangi namo kiria mekaga handu ha kurenga ni marulagwo na kiria ko icani rigware kira macani ni coka rigatamburuka rikahana ta ihwa riu na ni gukiruta mucamo na ni ithaka koguo reo twitaga orthodox ngwiciria ndio ka wabici ni turi kuonia macani macio agikurehera kabagiti kamwe nayo umanyona nakete koguo orthodox tugite na demand ya macani irendeka nginya mieri 6 guthi na mbere to demand ya turahirwo iguru muno tukoragwo na 10% ni matinga 11 tu mathiaga macani ma orthodox thina wa matinga 70 na rimwe koguo demand ya twinayo no nginya tuharakishe twethe macini icio na ndaria na muthamaki wa bũrũri nda tuma kuria thingira wa iregi na atwaria twahoya atuhe macini 8 kana atuhe iganda 8 ciongererwo raini icio cia orthodox na ni atu promise ne gutuhe grant na njira thondeke proposal iria iguthie na within meri 6 tukorwo twina raini icio ciongereirwo nigetha tu increase percentage uria tukiongagera orthodox maingihe makiria ni kuga caito ni ukunyiha mwena wa caini ni umuiru na yo thoko ethie kiambataga ino ni njira umwe ya kutino no horo wa kiria maundu macio mothe no turathi namo na mbere no nguririkanie bwana Njenga kwina thina wagire to maundu thina wa act ira twatwarite kuria ni ambire ya sainetwo ni president Uhuru ni atwarirwo igotini na icunji imwe cia cio ikirugamio nikio maundu mage twendaga gwika restructuring ya ruti ya wira ikirugamio maundu mau ma gucenjia horo wa mbeca ciragwetwo kuma 2.5 na cia buruka na ki magathi na buruka acio na aria ngino mathire magoti manyitanite na andu acio katero acio da rojeria na njuge bacoketa magathi makaria miario miuru ya utongoria mweru uria wiku tondu ona wathi no kiaria na thungu acio kuu no urona maiga reserve price ateti njega tondu marenda kugura indo citu raithi warora nginya kuria maragura macani nginya India andu a India maranywa macani mao na mbeca cia iguru ukira uri uraguru koguo ni mathamite ku makaja gwicoka riu guko gwitu Africa na particularly Kenya na kire turoiga ni ati no nginya indo ira twina cio tugitire nigetha cireho mbeca iria ciagiriire ni tondu
macani momera ithi muno kuma tap water kana maĩ ma mũberethi na nĩ tũraiga indo cia mũrĩmi cithio na thogora wagĩrĩire na nĩgetha mũrĩmi nake agĩe mbeca icio tũhote kũrera ciana citũ tũhote gwĩka maũndũ marĩa twĩna mabata maitũ tũtegũthumbũka koguo mũrĩmi ũyũ nĩ ngũririkana nĩ kwarĩ ona ũhoro wa 50% mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnengerwo nĩ waria ũhoro wa atĩ cai ũrĩa tũnyuaga gũkũ nĩ 5%. Tũgwĩka atĩa first and foremost kwamba gũtigĩrĩra ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Ethiopia nĩo number 1 consumer a kahũa kao. Tũgwĩka atĩa tũtigĩrĩre atĩ ithuĩ tũtanamba kũruta nja macani maya tũtanamba kũmaruta nja gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twatuĩka brand ambassadors a macani maya. Kĩrĩa tũroiga Tea Board of Kenya makoretwo na wĩra ũcio wa kũ-popularize ũnyui wa macani. Tũroria andũ metĩkĩre kũnyua cai ta indo iria ingĩ makĩnyuaga. Nĩ tũrageria kũ-increase that gũ-popularize ũhoro wa ũnyui wa macani. Macani me maũndũ mega mũno maingĩ. Ona igua andũ angĩ maga kũnyua kaigua mũndũ nĩ arĩirwo nĩ mũtu. Koguo nĩ tũraiga andũ mathiĩ na mbere kũnyua. No target itũ tũkinya 10%. Kwendia cai na nja to ũru tondũ ĩyo nĩ tũhete mbeca nyingĩ mũno. Gwĩciria mbeca iroka hard currency 1.1 billion. Ũmenye kwa bũrũri ũtarona nginya ciringi kũrĩa ũngĩthita ta Somali gũtirĩ kĩndũ kĩingĩra kũ. Wona ũrĩa kwĩna ng'aragu nyingĩ ya irio na nginya mĩmera nĩ ũndũ wa climate change. Koguo ũhoro wa kũrĩa mbeca cia dola itina thĩna. Kĩrĩa twagĩrĩire nĩ kũ-manage market. Kĩrĩa wĩna kĩo rĩ wa kĩregulate thĩinĩ wa wendia. Tũngĩheria atĩa tũrĩa nĩme tũtũ tũingĩ. Tondũ acio tũrĩa nĩme no maraguthũka magathiĩ magĩtũcambagia nginya thĩinĩ wa thirikari na kũrĩa kũngĩ. No rĩu wega wa thirikari nĩ information na nĩ maramenya maũndũ macio marerwo ti mama. Na rĩu matingĩ participate haro cia mũthemba ũrĩkũ. Na nĩkĩo tũrĩga tũnyitane na thirikari tũgĩthiĩ na mbere. Maũndũ macio mothe mahoro wa wendia wa market kĩrĩa kĩna bata nĩ ku-expand thoko iria twĩ nacio na kũregulate gũtigĩrĩra maũndũ marĩa tũreka twĩna accountability. One of the process nĩ gũtigĩrĩra nĩ twa reduce cost. Na nĩkĩo ndĩrĩ gona akiuga director magĩrora ũcio wa management plan. Tũrĩa tũkũ-reduce cost thĩinĩ wa factory ma director arĩa mena mbeca icio na tũtigĩrĩre nginya process itũ nĩ irageria kũ-reduce. Nĩkĩo twĩkĩte maũndũ macio mothe tũreka tũkiuga ona okorwo nĩ tarĩ gũkorwo ona tarĩ tũraheirwo thumu ũroka na ihinda rĩagĩrĩire. Actually nĩ tũraheirwo twĩna fertilizer tũwondete kuma na nja na twĩna fertilizer ĩyo ĩkĩrwo rĩu mbura ĩraura thĩinĩ wa icigo-inĩ citũ cia gatagatĩ na kũrĩa kũhandagwo macani. Nĩ ciokĩte meri ya mbere na kwĩ meri ĩngĩ gũka kiumia kĩngĩ mweri wa 13 na yoka na thirikari nĩ iratũheire subsidy ĩratũhe 3.5 billion. Koguo thogora nĩ waikũrũkire kuma 5,617 ũracoka thĩ nginya 3,500. No nĩ tũkũmera specific twarĩkia wĩka mathabu mothe no ti hĩndĩ gwĩka atĩ twaregete ciringi 3,000 koguo mbeca iria mũrĩmi ekũrĩha no mbeca nini itigarĩte tũgĩthiĩ na mbere na tuge nĩ tũngĩhota kũgĩa fertilizer ĩyo ĩkĩrwo magetha nĩ mekuongerereka nĩgetha tũhote nake mũrĩmi ahote gũkorwo na mbeca igũkorwo ikĩmũkinyĩra. 50% nĩ makinyĩirie nĩ mahotete gũkorwo mũkĩmanengera arĩmi harĩa marĩ. Ũhoro wa 50% I think kĩrĩa gĩthiaga nĩ atĩ he ũndũ ũmwe andũ magĩrĩire kũmenya ũngĩka mathabu marĩa twĩkĩte mbeca nyingĩ ũngĩrora tarĩ mbeca 50% ũngĩrora tuge factory iria ciahotete kũheo 50% nĩ nyingĩ tondũ ũngĩrora iria iheanagwo tarĩ tuge mwena ũyũ tũheana ciringi 21. Koguo mwena wa West of Rift factory iria ciothe ciĩ mwena ũcio na kwĩ ciothe nĩ ciakinyĩtie 50%. No icia gwitũ nĩ ciatigĩtie more than 50%. Tondũ gwĩkora rĩngĩ ekwarĩ ta 21 na nĩ ũrarĩhirwo 36 rĩ. Nĩ kuona rĩngĩ kĩrĩa no kĩrĩa gĩkorwo na thĩna nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo cash flow. Cash flow mũndũ araciumwo atĩ macani maku na ũtuĩte mũgũnda. Ũmenye tũrĩha macani marĩkia gũtuo mweri 30 mweri 5 tũrarĩha macani macio. Macani macio matirĩ maraima factory. Nĩngĩrĩgĩrĩire marende marapakwo. Macani macio matwarwo Mombasa mathiĩ megũkora kwĩ macani mangĩ marekwo stock. Koguo the essence ya 50% nĩ kĩndũ gĩtagwo cash flow management ĩtũmaga kĩrĩa tondũ rĩu nĩkĩo wonaga rĩngĩ but we are close rĩmwe rĩu gũkora ingĩ nĩ ciĩ within 50% others are below no mbeca icio ikoragwo cia mũrĩmi ndagĩka ya mũico. Koguo atirĩ mbeca atĩ ciũraga no he bata tũmenye ũhoro wa cash flow nĩ kuuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ ũretia mbia yakĩo no gĩkorwo na gĩtiĩ kĩrendio. Wanyita koguo rĩngĩ andũ maciumaga kĩndũ watiga ita cai buying center
ati icio nĩ mbeca tũrĩhaga tarĩ mbeca no rĩu nĩ process itirakinya ki na nĩho ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ to mũrĩmi wa macani athikĩrĩrio kaiguo ta mbeca iraingĩra nĩguo ũgamba mweri 5 mũndũ mbeca ciake ciho kwĩ bonus kwĩ mini bonus tũrethere taru bonus manĩirwo nĩ July tuge bonus rarĩhirwo tondũ wa mbere tũigĩte mbeca cia mũrĩmi tũrenda cikarĩhwo kahinda karĩa kagĩrĩire na good time tuge mbeca tuge ciarĩhwo cia mweri kiro ici ingĩ ciothe icokaga mbeca iria ciatigara igũrũ ũtanarĩhwo tondũ ũneagwo tuge mbeca icio ũrĩhagwo tarĩngĩ 21 shilling per kilo nĩtũratara macani maku nĩ makendia igũrũ wa mbeca icio no mbeca ingĩ ituranagĩrwo nĩcio icokaga ikarĩhwo bonus matigari icio ciĩtagwo bonus o mĩeri 12 icoka igaturanĩrwo macani marĩkia kwendio mothe cigekate ikarĩhwo mwaka ũyũ tũrarĩ naguo mwaka ũhingagwo mweri wa 7 wahingwo mweri wa 7 mbeca rĩu icio cirĩhagwo thutha wa rĩngĩ mweri wa 10 kana wa 11 no mwaka ũyũ tũrĩgire tũkacidaicire kĩa arĩmi marĩhwo mbeca ciao ihinda ciagĩrĩire na tũgĩcineana immediately tuge rĩngĩ ona angĩkorwo he macani matigarĩte manini twarĩ na reserves within the group have capacity na tũkĩhota kũmanengera mbeca icio hĩndĩ igua makĩria ũhoro wa mini bonus tuge tarĩ kuma tuge mweri wa 7 nginya December iyo nĩ nuthu mwaka nicio moigaga atĩ mbeca icio no kone mũgakĩnengera bonus kamũtangĩnengera tũnini ndĩa mũnjerehũrĩre kanyamũ ndĩage tondũ no ciakwa nĩkĩo igua rĩngĩ mweri wa 2 nĩ maheo kĩ mini bonus iko cigĩcunjĩ kĩa bonus ile kaheanwo yothe na rĩu gĩkoya gũteithia mũrĩmi makĩria ũguo no tũkoragwo na nyamũ twĩtaga green feather ĩrĩa tũraigire atĩ no tũkũreduce tondũ thĩna ũmwe wa mũrĩmi ona mbeca ici nayo rĩngĩ itiramũkinyĩra nĩ ũndũ wa mbeca magoti ma kĩndũ gĩtagwo mongereri ma magoti ma interest rates nyongerera cia ngombo to rĩngĩ iraheanagwo 21% 30 25 koguo mũrĩmi akahinyĩrĩrĩka na rĩngĩ ũngĩheo mĩaka 3 na nĩ ũkũremwo nĩ gwĩka atĩa koguo twatigagĩrĩra tũkiuga nĩ tũkũreduce interest rate na tũroiga rĩu tũrĩzo kuma 21 to 8% mũrĩmi ndekũhota gũthiĩ na mbere na tumana mũthamaki na tũiga ndamwĩka request twagĩrĩirwo na tuongererwo mbeca icio cia hustlers fund ciĩkĩrwo thĩinĩ kwa mũrĩmi ta bilioni 10 kana mbeca ta icio nĩgetha mũrĩmi one mbeca nyingĩ kũhota gũcirculate na nĩgetha tũhote na mbere no nĩ twahota gwetha mbeca ingĩ cia magoti mathĩ nĩgetha tũteithie mũrĩmi holistically tũgũthiĩ na mbere nĩ ũkwarĩtie na njũĩ Wangechi onake na ciũria igĩrĩ ithatũ no nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa macira he macira mũkĩingĩra he macira maingĩ mũno matwarĩtwo magoti-inĩ na mũkiuga mamwe ma macira maya mekwenda kũ withdraw marĩa matagĩrĩirwo no gũkorwo magĩthiĩ na mbere makinyio mũico hau mũkinyĩtie ha ũhoro wa gũkorwo atĩ gũtirĩ macira maingĩ mararũgamia ũruti wĩra wanyu kũrĩa mwĩtambũni ũndũ wa mbere kwamba kwĩra Njenga nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa macira aha nĩ tarĩ biacara tondũ cira KTDA policy ĩrĩa mahũthagĩra nĩ atĩ cira wekĩrwo riko he mathabu marĩa lawyers mahũthagĩra gwĩka mathabu koguo ĩkorwo mũracira cira mũndũ nĩ okaigana mũgũnda ũyũ nĩ wakwa na tondũ wa bilioni 2 mahũthagĩra a certain valuation koguo kaigua moiga tondũ wa bilioni 2 twenda milioni 100 mbeca cirutagwo 50% ciro kĩambĩrĩria koguo mũndũ ndaramaka cira nĩ ũgacirwo kando gacirwo milioni 50 nacio makamba makarĩa mbeca irĩkũ koguo nyamũ ĩno ya kĩrĩa nĩ part of the system cia gũcaki mbia cia mũrĩmi na nĩkĩo ndĩraigire gũtirĩ cira wekĩrwo wa mũrĩmi tũta-approve ithuĩ ta directors tũkarora kana wagĩrĩire he bata wa cira ũcio tondũ macira mangĩ mekagĩrwo ma gũcaki mbia cia kĩ he mekĩrirwo nĩ ao manga na mũnene ũcio warĩ kuo ciama macira macio mĩrwo marĩ ma kũdispute atĩ tũtirĩ wabici tondũ nĩ matũrĩte kuo na cira ũcio ndikwenda kwaria ũrĩa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao tondũ kũringana na mawatho ma igoti twagĩrĩire gũtuĩrwo kũrĩa no hatirĩ ũndũ wa maana menaguo tondũ kĩrĩa maroiga nĩ kuuga mũtiagĩrĩire makoiga kĩ no maũndũ macio mothe twĩna mwĩhoko na tũroria magoti maitũ matigĩrĩre nĩ matua macira maya matweherere nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere no mũnene mũno ya macira thĩinĩ wa KTDA ũkoragwo biacara ya gũcaki mbia thĩinĩ wa kũruta mbeca cia mũrĩmi na ũhoro ũcio nĩ tũraregana naguo
Wangechi na ciũria nĩ nyingĩ mũno iria tũramũkĩra kuma kwĩ eroreri amwe maroria mwaga kwenderia grade 1 macani ma grade 1 kwĩ ya Kenya nĩkĩ na nĩo makoragwo matuĩte macani maya. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ wariririo ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma njoherera kana interest rate, nĩ mũkũrora ũrĩa mũgũkorwo mũkĩnyihanyihia, no ningĩ maroria mũkũnyihia rĩ, nĩ kĩũria gĩa gwĩciria rĩrĩa mũgakorwo mũkĩnyihia. Na mũico-inĩ he ũngĩ haha aretwo John Mwenja akoria atĩ kaingĩ andũ aingĩ matikoragwo na macani mao, no ningĩ nĩ ũkoraga nĩo marendia macani marĩa maingĩ makĩgũra gwitũ ta zero cash. Ona makũria nginya ciĩgiĩ green feather nĩ mathogonirwo mũno nĩ rogue circles atĩ mũgũkorwo mũgĩthondeka ũhoro wa green feather. Reke njuge wa mbere macani gũtirĩ macani tũtendagĩria mũrĩmi. Macani marĩa marĩ kuo rĩu thaa ici tene maregirĩte amaigaga marĩa makũhatwo. Rĩu mũrĩmi kwĩna macani ma grade ciothe na nĩ marahota kũgũra macani, na ũngĩthiĩ factory ona mena nĩ mapakĩte wega mũno. Koguo gũtirĩ mũrĩmi ũgirĩtio kũgũra macani marĩa mothe angĩenda. Tene twaregirĩtaga, rĩu gũtiraregirĩtwo no ũthiĩ no ũgũre macani marĩa ũngĩenda. Just walk to the factory, metaga gate sale na nĩ ũkwenderio macani na uhote guthi na mbere gwika atikire. Koguo macani mothe guti mundu magiririirie kunywa. Uhoro ucio ungi wa interest rate, ni kuri watho wa central bank ndwagire kuheana interest rate below the central bank. Na hau no tuhatire ona ukenda gucoka thi no ndirikanie athikiriri itu na arimi itu tuheana ona muthamaki araigire uhoro wa single digit, tuheanite na 8%, that's a single digit. Na tuge atiri mbeca ici tondu na rĩngĩ ciothe ithiko cito nĩ ikombetwo handũ rĩngĩ tugacikomba na 2 or 3%. Margin nĩ ya 5%. 5% ĩno no ĩrahũthĩka mũrĩmi, kwĩna mũruti wa wĩra, kwĩna nyamũ irarĩhĩrwo magoti na kĩ. Koguo single digit ona ti handũ ĩroneka thĩinĩ wa Africa kũraheana mbeca gĩthemba kĩu. Koguo the best that we can be able to get. Icio nĩ nyamũ ĩrĩa tũngĩhota gwĩka atĩkĩrĩa. No tũngĩgaĩ tuone mbeca cia grant, no tũhote kũrora ũrĩa tũngĩhota kũreduce. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, no tũrio na thirikari tondũ tũkũ-engage PS wa cooperative. Tũreka no atũhe mbeca cia iciretwo hustlers fund. Matuhe mbeca matũrũmĩre ta bilioni 10 ciĩkĩrwo kũu kwa green feather tusacurate kuri arimi twarimi ona no andu marageria kumana the bottom up economics ile tuturatuga twambatia arimi na ni hugo tukoretwo tugika na president was very happy ni akena mothe twamu explain ule tukoretwo tugithi na mbere koguo ni turera tutaithanie tutiraiga tunina na bengi ici ingi na wambe guthi na mbere turaiga murimi twage indori ni ekuhota guthi gukomba mbeca cigurwo na cia kugura pick up kana ki no iri haha thiri nota mundu wi wodi endaga kamba akaheo irio njega ategutinda agikate koguo ni tugwi na mbere tukirora arimi na tukumahura na gutigirira ati nitwagia mbeca cia kuigana nigetha tuhote nginya kugura maroni maria me thiini wa nyamu iria cikire na mararihio mbeca cia iguru. Asante ndoga tukinyiria hau tondu ciuria ni nyingi ciuria ni nyingi muno no kiugo giaku kia mwico kuri murimi gwa kahinda gaka ni maundu ugaruruku uria wa mbere pio ekuona gwa kahinda ka mieri eguka the wa uigiririki kana unyitiriri waku ta chairman ni uriku? Kira gwara kwera murimi wa mbere njuge urimi witu wa macani mwega ungirora thiini wa bururi guothe kuyurite ng'aragu na ng'ombe igikuona ukorwo na kuria kungi ni undu wa climate change ungiuka thiini wa kuria turarima macani ni ona kuria na indo ciekuo na tuguthi na mbere uhoro wa urimi ni ukiri stability thiini wa economy itu na twire murimi kwena mwehoko haria tukinyeire tutiracoka na thutha indo ciao tutikureka ihutio ni mundu to nginya tucirugamirire koguo urimi tuguthi na mbere tuthie macani mega twethe thoko njega na turaiga tugie na nginya urimi uyu ungi ona kono urimi wa ng'ombe ndio tweta diversification kana ni makorofia macio kana ni makadamia kana mundu arithia njuki na kiria kingi tunyitanirie maundu maya mothe na tugutigirira ni turaria nao na tugathikiria mathina maria menamo nigetha tutigire ni twamateithia tukurie biashara ino ya urimi. Asante ngatho nyingi muno na tukenaga twagwita ati ni itikagira guka kwa ni ngana ni guka guka cokagia ngatho muno. Asante sana. Thank you muno na hau niho tugutirihira tabarira itu ya Ndurumeni ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩrie tabarira nginya twakinya haha kuga twĩrĩgana ũrĩtũ rĩakwa nĩ Wangechi wa Muriuki ngakwendera ũtukũ mwega. Asante sana. Niĩ ndauma haha ndathie kuria 98.9 Inoro FM
twina jamba ya wira ritwa ihura na professor ngumera no magaithia muno magaithike na tugisemanie mwena ucio ni ngatho nyingi muno murarie thayo na mugiukira rucio guthie na mbere na mawira manyu haria hothe mwakorwo muri ngai wa muoyo amwende na murathime. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia Bethi wa Ngui Ndung'u ni mwana wa John Koikai na Teresia wa Irimo Koikai ni mutumia mutigaire Michael Ndung'u Ngugi ni nyina wa Priscilla wa Ngari, Francis wa Ithima, Daniel Kirago, James Joroge, Teresia wa Irimo, Joyce wa Jeri na Bernard Muturi. Aciaranirwo na wa Jogo Koikai, James Koikai, Immaculate Jehia, Esther Parakuo na Mirikanea. Arai na tushosho 23 na tushokoro tuna.